Kwa ihinda rĩa mĩaka 10, rũhonge rwa wenji wa mahiga rũkoretwo rũkĩũmbĩra Akenya mwĩhoko ũtakinyanagĩra wa ũhotekeku wa gũkorwo na maguta mwena wa rũgongo rwa bũrũri, makĩria kaunti-inĩ ya Turkana, na thengia ya thirikari kũigithia mbeca, kĩo na mahinda mayo ĩgĩetha maguta maya, gũtirĩ umithio Akenya mangĩrahĩra. I see our exploitation of the oil and gas resources as the critical success factor for Africa. So long as resources are properly managed, this is what is going to transform this country. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya thirikari ya maguta Kĩraitũ Mũrũngi augĩte atĩ ũthuthuria wa ica ikuhĩ ũrĩa rũhonge rwake rwĩrĩga kwamũkĩra wonanĩtie atĩ bũrũri wĩna makĩria ma nduramu mirioni 472 cia maguta na gĩcunjĩ kĩa 22.7% kĩa umithio wa maguta maya kĩrĩ na thirikari no ĩhote gũthondeka ciringi tririoni 1. With $8 billion US dollars, we don't need the IMF, we don't need China, we don't need all those loans that are oppressing us. I think we can liberate ourselves just by exploiting this resource. Ona gũtuĩka gũkoretwo na ndereti ya gũthamia mabũrũri maingĩ ta ũrĩa kwahotekeka kuma ũhũthĩri-inĩ wa maguta ma kwenjwo gũthondeka hinya wa thitima itemi-inĩ rĩa gũtheria marĩa matũrigicĩirie, Mũrũngi augĩte atĩ ũyũ ti ũndũ ũkũhanĩka na ihenya, noguo mabũrũri ma Afrika marĩa mena ũtonga ũyũ magĩrĩire kũũhũthĩra nĩguo magunĩke makĩria mahinda ma kũweheria matakinyĩte. Because we are literally sitting on dollars to see whether we can release them for the benefit of our people. So we need an initiative like this. We need you scientists, data analysts and managers to help us to unlock those resources. Mũrũngi no anyitĩrĩire atĩ Kenya ĩraga gũkinyanĩria matanya mayo ma wenji wa maguta ma Turkana nĩ thirikari gũtiganĩria mĩhang'o ĩno yothe kambuni kĩũmbe, na ũtarani wake nĩ atĩ thirikari yagĩrĩire kũhũndũkĩra wĩra ũyũ ĩrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.